Miaraho ya umuthi we haria hothe urathie na mbere gutwamukira guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro gitao mutauri witu na njira ya shiko ni wa Ngui wa Mwangi ni njitagwo Mubi wa Shige na tukiabiriria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni atwarithitie na mbere kampeni cia umathi wa kura hari muhuraniri wa giturwa kia ubunge mwena wa mbere ya Rugongo na kiama kia DP Newton Karish otamutugo umuthi. Gachagua aroka akiriuga matura matiganite mwena ucio akionania kwaga gukua ngoro nginyagia riria akona mwena wa mung'ethaniro ni wayukia uhotani. Hata sijita sema. This is a surprise to me. Ngangane vipi na kuja kusaidia? Lazima. Asante. Ndio na usaidia. Unajua amefanywa sana na serikali. Lazima nikuje kumsaidia. Kujana ndio. Ndio kile tena. Ni komaga. Doka kutegia mwana wanyu. Ndiro ni ria ahithitwo ni gacongo ri na karinda ri. Ndirauga mwana wene akuninwo ndiku. Akenjoke ndumuteithie. One time no mundu wa one time ni uri guku githurano. Mundu Karisi. Karisi no one time. Ni mutu etaitwa. Kabisa. Mamuti kaguithie no ndiruta ni. Tutikira. Hata sasa tulikuwa tumekuandama hapo Kanyombora. Kabisa. Mumeamua? Tunauliza siku itafika lini? Ndavaka na wira. Nyinyi ndio mtaniangusha. One time. Nyinyi ndio mtaniangusha. Mtikaguithie. 27. Ona ngode ruta naingie. Asubuhi. Unaona hiyo bidii mimi na Akiamua umejitolea. Nojoke kubwa kuitoje kile bidii na nyumba na ilako. Msiniangushe. Hakuna kuanguka. Mwathie ku. Kadwana. Goko. Adu marauga tani huko. Huku ni one time. Mwena ma. Mpaka wapi? Nakula. Na mmekula kula? Sasa Hai kasoko amenyolewa. ipo. Tukanyoa. Hiyo ni kusubira mapema. Karibu muno. Uhoro waku? Ni mwega. Ngiokire rocine. Ni wega wega baba. Yagioka. Aya. Kuhiana atia? Ni mwega na mwathani. Jesu ni muono twa moyo. Ni mwingi. Na munini wa mutongoria kiama-ini kia ODM Godfrey Osotsi ni ageire kiene ndumiriri ya President William Ruto kuri bururi iria ararekereirie muthe wa aramithi kiumia giki. Osotsi uria nowe governor wa Vihiga augite kioneki kia President gia kwenda kugarura bururi nginya gikiro ta mabururi ma Singapore na Malaysia ni maheni, akiuga ucio ni undu utangihotekeka ihinda-ini ria mwaka umwe na nuthu na kiria matanyaga ndumiriri-ini yake ni Ruto atamburukie agenda iria akinyanirie nginyanagia na riu iria maiguithanirie na uria wari mutongoria wa kiama kia ODM mutigaire Raila Odinga. Ule bunge ati anaongea mambo ya kusema ati Kenya tunataka ikuwe kama Malaysia. Kenya tunataka ikuwe kama Singapore. Sasa amebaki na mwaka moja na nusu baada ya kuambia watu mambo ya hasola. Mimi nitaangalia hasola, hajaangalia hasola. Amebaki na mwaka moja na nusu anaanza kusema mimi nitatengeneza Kenya ikuwe kama Singapore. Unaweza tengeneza Kenya ikuwe Singapore na mwaka moja na nusu? Na sisi tulisikia kabisa, tusikie kama atasema hiyo mambo ya 10 point agenda hakuguza. Na mimi kama deputy party leader nimesema nikiwa kule Kilifi, kuanzia Jumapili nikiwa pale Kilifi, kwamba wimbo yangu asubuhi, mchana, usiku itakuwa 10 points agenda ambazo Raila na Ruto walikubaliana serikali ya Ruto itekelezwe.
Kwa hivyo sisi tunataka maendeleo, lakini maendeleo isikuwe ni ya kuhadaa watu. Anangoja 2027 ndio akuje na mawe ya sawa sawa. Mimi nimesema hivi, mimi kama seneta wenu, mimi sitaogopa kuongea ukweli. Sitaogopa kuongea ukweli. Wamekuja wamesema wanaongeza ushuru. Si waliongeza ushuru? Wakasema wao wataongeza ushuru alafu wawaletee maendeleo. Baada ya kuongeza ushuru wakakuja hapa Muhaya wakasema wanapatia 50 milioni ya hospitali. Hiyo 50 milioni bado haijafika. Wakaenda pale Kaimosi wakasema wameweka 50 milioni ya hospitali. Hiyo 50 milioni bado haijafika. Wakakuja pale Lujerere wakafungua tap wakasema wanaleta maji milioni 200. Milioni 200 bado haijafika. Mimi nikisikia viongozi hapa wakikuja hapa wakisema sisi tuko tunafuata rais kwa sababu ya maendeleo. Ati wao wanafuata rais kwa sababu ya maendeleo. Wakisema hivyo muwaulize hiyo maendeleo iko wapi? Iri 31 cia thikimu ya Mwea nicio irarimwo mucere thirikari ikiuga ni kuongerera eka 4,000 mwena wa Mutithi gukinyiria mwaka ukite niguo guthinga mwanya uria ukoretwo ho wa uguri wa mucere kuma na nja wa bururi. Ici ni ciugo cia Minister wa Mai Eric Muga akiaria hindi iria aracerete thikimu-ini ya Mwea akiongerera kuga mitaro ni guthondekwo hamwe na barabara niguo gukinyaniria gikiro kia mucere ungihunia Kenya. Icera-inĩ rĩake thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minister wa Mai Eric Muga hamwe na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩrarĩ rĩa kũmũrĩka ũrĩa mũcere ũkoretwo ũkĩrĩmwo mwena ũyũ, gũthikĩrĩria arĩmi na kũmenya mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Kũringana na Engineer Eric Muga, kwa ihinda rĩrĩ eka 31,000 thikimu-inĩ ĩno nĩcio irarimwo mũcere gũkũ magĩthiĩ na mbere na kuongerera eka 4,000 mwena wa Mutithi iria ikũrĩmwo mũcere na gũthinga mwanya ũgũri wa mũcere kuma na nja wa bũrũri. Irrigation scheme hiyo nene buru ndio tu Kenya. Na mũcere Kenya mzima turi ya karibu metric tons 7,000. Tuina deficit wetu kwana yo gap to wasia ndamwira twakite areuru thiba ni utumite antu bakarima season ithatwa mbere bari ma season imwe bakanjiria kurwira ruji. Muga ugite gĩcigo kĩa Mwea nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩrĩma mũcere ũrĩa mũingĩ bũrũri-inĩ, mĩgũnda-inĩ arĩmi makĩamũkĩra ciringi bilioni 13 o mwaka na thutha wa gũthĩa makamũkĩra ciringi bilioni 45, akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Twire mũrĩmi o Mwea ivoya muno no tungwĩjĩte umbika inya twekera infrastructure ngwĩkĩra bilioni 1 ekubuithia barabara, ekubuithia canals, ekubuithia gate cia rũĩ, mũrĩmi akarĩa kũrĩma, then the plots igethera ci empty na tuthia twĩkũra cio uchumi bwetu. Antu pamwe tuendelee kũrĩma na tumenye mũcere ti yake Mwea tukwendia, turendia Kenya na tukendia untu mwanya mwanya na mũcere o Mwea wicama. Munini wa gavana wa Cira Gĩthanda agĩtũgĩria makinya marĩa thirikari ya kaunti ĩtacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa mũcere na njĩra ya gũthondeka mĩtaro ya maĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ. Eka iria cianda irrigation ni eka 31,000 na twenda kuongera eka ingĩ 4,000 nĩguo ituĩke eka 35,000. Maũndũ ma mũcere mateithĩtie kaunti ĩno mũno tondũ mũcere ũtarĩ ũreka value addition ni ũrarehe kĩndũ 12.7 billion. Wacoka weka value addition ũkarehe 25 million. Koguo nĩ mũrona nĩ ũndũ ũngĩteithĩria arĩmi aitũ mũno. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ akiuga gũthondekwo kwa mĩtaro ya maĩ nĩ gũteithĩrĩirie kũnina mbara iria irakoragwo kuo cia maĩ ma kũrĩma mũcere. Nĩ tũralainire 1.8 kilometers ya canal na no twende all the canals in future cigakorwo cilined. What means ni ati ciakorogerwa canal mai makavitukaga wega matekurira guku thi ni undu wa muthanga kana ni undu wa tiri. Riu mai canal cingikorwo cilined ona no tubote gukuria
gukuria mucere tutena thina wa mai. Githanda na maingĩ magĩtũgĩria makinya marĩa thirikari cierĩ itacoketie harĩ ũthondeki wa barabara cia mũcere, arĩmi makahota kumĩria mũcere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thukuru wa kothi cia ũrigiti wa Karen Hospital nĩ wĩrahĩire gũkorwo kĩheana mathomo maya na gũtigĩrĩra arutwo ao nĩ marĩkia marĩ a gĩkĩro kĩa igũrũ arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũrigiti bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 136 arĩa makoretwo magĩthoma mathomo ma ũrigiti matiganĩte, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Juliet Gĩkonyo nĩaugĩte arutwo aya nĩ mathomithĩtio o nginya ũtũmĩri wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu ũrigiti-inĩ. Mũgeni wa gĩtĩo hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Profesa Maina Mũcara nĩaugĩte arutwo aya nĩ makinyanĩirie ikĩro mathomo-inĩ mao, akĩmoria matungatĩre mũingĩ na njĩra ĩgwete. Success rate in both national and TVET examinations. This year we celebrate the first ever graduating class of the Community Heart Health Promoters, pioneers in their field. And beyond our borders, our alumni continue to make us proud, serving in the US, in UK, and as you've heard, also in Germany. And this really goes to show that it's a true testament of the excellence that is given here at the Karen Hospital Training College, and it knows no boundaries. It'll go to other places in Kenya, but also across the borders. It is our commitment to preparing our students for a world where healthcare and technology are inseparable. To our dear graduates, as you step into the professional world, remember that your skills are more than a career, they are a calling. The patients you will serve may not remember your grades, but they will always remember your compassion, your kindness, and your commitment to healing. We also have artificial intelligence, which via twin digital platforms enables realistic virtual replicas of patients to simulate disease progression and also train decision making, thus reducing the need for real patient exposure. Technology has provided us with very important tools that incorporate multilingual for globalized and inclusive. Na rĩu a Kenya marĩ na mweke wa kwĩgwatĩra motungata ma insurance na kũgitĩra indo cia nyũmba kumana na mogwati ta mũtino, ũici, gũcinwo nĩ thitima, gũthũka hĩndĩ ya thama ona kana gũthũkio nĩ ũndũ umanĩte na ũteti. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa kambuni ya motungata ya Britam gwĩkĩranĩra ngirimiti na kambuni ya kwendia indo cia nyũmba ya Hotpoint. Ngirimiti ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atĩ o kĩndũ kĩrĩa kĩragũrwo nĩkĩgwatĩire insurance. Ũnyitanĩri ũyũ ũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku mũnene wa andũ arĩa marĩ kĩrathi-inĩ gĩa gatagatĩ kĩmbeca. Ũthuthuria wa rũhonge rwa Darike NBS ũkĩonania atĩ thoko ya ũgũri wa indo cia nyũmba ĩkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 11.4 harĩ igana thĩinĩ wa mwaka wa 2025. We have space. There's space, Currently, when you look at the things that are affecting our customers in Kenya, they actually include things like political violence and all that. And for us, listening to the customer and ensuring that we give a comprehensive cover, that was more important than just giving a cover for the sake of giving cover. So we ensured that we have political violence covered just to make the cover comprehensive, ensure that it offers our customers ultimate 360 degrees protection. And that is why we really looked at including that PVT cover. They really do not know how to buy insurance and what to buy when it comes to insurance. They're also, terrified by previous experiences and sometimes the negative experiences of others where they have seen that, insurance is complex, it is technical, and the claim process also sometimes, let them down. Na thirikari nĩ ũrĩtio ĩgacĩrithie mathibitarĩ guothe bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũhotithia mũingĩ kwamũkĩra motungata ma ũrigiti na njĩra ya ũhũthũ
na motungata magashiru. Kuringana na murugamiriri wa thibitari wa AAR Elizabeth Wasuna, wongerereku wa muingi bururi-ini ni utumite mathibitari maingi maremwo kuheana motungata wega, kuona maratungatira andu aingi gukira uhoti wamo. Wasuna araragia hindi ya kuhingura ruhonge rweru rwa thibitari mwena wa Tatu City, kaunti ya Kiambu. We are officially launching our clinic, our outpatient center at Tatu City, and really it's an exciting time to play a role of providing healthcare within a modern urban living center. So we are very excited, and we invite everyone to come and visit the clinic. We are offering primary healthcare services, which is what we are able to do within the outpatient center. So a very warm welcome. In terms of Tatu City, what we aim to do is to create sustainable urban living by having a place where people can live, can work and play. There are several businesses that are already operational in Tatu City. We have green parks, we have nature trails where people can enjoy health and wellness. Currently at Tatu City, there are 6,000 people living here. There were essentially none. I was one of the first two residents back in 2020. We're growing very quickly. The building you're in is the home of CCI. There are 5,000 young Kenyans working, providing customer excellence, customer service experience for global brands like. So kimurika riboti ige hitamini ria gucokereria wonjoria wa bururi wa South Sudan uri ukoretwo ugumirwo ni ithagathago riu kuri na ngirimiti ikiranirwo gatagati ka ruhonge rwa urumwe wa kimabũrũri UNDP na bengi ya cooperative. Ngirimiti ya guteithĩrĩria muingi wa bururi ucio kwarahuka kiwonjoria na muno makirie ngirimiti ino ikirongoreria arimi aria mari matura-ini kugerera ngirimiti ino. Arimi ni mekuheo githomo kigie ngombo na njira ya guthondeka society cia arimi thini wa kaunti mugwanja cia bururi ucio. Na riu aciari ni moretio kuruta na gutara ciana ciao kuringana na mitugo na unduire wa Ugikuyu ari itemi ria gutambia unduire uyu kuri njiarwa na njiarwa. Ni ritana rikitio ni athuri a kiama kuma Kajuku mwena wa Gatundu ya Rugongo aria mugite arume Gikuyu-ini ni makoretwo marekereirie mwana wa kahi hindi ya igongona ria kurekereiria ciumiri makiria ma 30. Thukuru-ini wa muthingi wa Kajuku athuri aya maugite imwana ici ni irikitie gukinyukia ikinya ria mwanya na motaro maria mahetwo ni mekumateithia guikara miturire miega. Iri kumahotirie kwigotera mieke iganda-ini na angi kwiyandika hindi ya kuhumba thumbi arutwo 150 aria marikitie guthomera kothi cia moko polytechnic-ini ya Kiganjo Gatundu ya Muhuro. MCA wa Kiganjo Julius Kahura ni araugire thirikari ni yambiririe guthondeka mieke ya mawira kuri aria mathomete kothi itiganite cia moko. Kuma 1971 hindi ya Kiganjo Vocational Training Center yahingurirwo umuthi niguo twagia na graduation ya mbere thiini wa cukuru uyu, na ni ndakena muno ni tondu wa arutwo aria othe ma graduate na ndama wish all the best in their life makiambia muturire mweru. Umuthi ni kionereria kioria ngoretwo ngiuga andu aya itu no turimo kumahe thamaki no tumahe nduano mathi make mathire thamaki. So nego mahimiza ana yitu na anake mathi na mbere guthoma kothi cia moko ta iria cithomithagio thiini wa Kiganjo Polytechnic kana thiini wa Kiganjo Vocational Training Center, na nicio cimateithĩtie ona amwe aria ma graduate muthenya wa umuthi aingi ao already me mawira. Kuringana na Wilfred Nyarangi uria urugamiriire githomo gia kothi cia moko kaunti-ini ya Kiambu, thirikari ni igithĩtie makĩria ũthomithania-inĩ wa kothi cia moko
gĩthomo nĩguo kwambatĩria ikĩro cia morutani. Arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo gũkũ maugĩte nĩ meharĩirie kuoya mwerekero ũngĩ wa mũtũrĩre. Aciari nao makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũhunjia njega cia kothi ici. Yetu iko na mpango ya kuensure kwamba watoto wetu haswa katika Kiganjo ward wote wanapata fursa ya kujifunza technical skills ili wawe watu ambao ni wa kutegemea katika maisha haya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua. Na arĩmi kuma matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magĩte na mweke wa gũthomithio na kwĩyonera njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Maabitha a ũrĩmi makĩhinyĩrĩria arĩmi kaunti-inĩ ĩno gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ũthundũri wa kĩrĩu nĩguo kũng'ethanĩra na moritũ ma ũrĩmi. Torĩa Francis wa wĩra aratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi marĩa maharĩrĩirio nĩ ndĩri ya Vocational itanya-inĩ rĩa gũthomithia arĩmi nĩgetha mahote kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Abitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi Nyandarua Francis Mirengo augĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithia arĩmi na njĩra itiganĩte. Kwĩ maũndũ maingĩ tũngĩruta, ũhoro wa ng'ombe, kũrĩithia mbũri, kũrĩithia ngũkũ, ũhoro wa gũkũria irio mĩthemba, ũhoro wa gũkũria irio cia ng'ombe citũ, na ũhoro wa gũciga, tondũ hau nĩho challenge ĩrĩa nene ĩkoretwo ĩho. Nĩ tũrathondeka irio, tũgakũria irio mĩthemba mĩingĩ cia ng'ombe citũ, no gwakinya hĩndĩ ĩrĩa kwara, irio icio ihanaga ta itangĩtũteithia tondũ tutiahotire gũciga. Ũguo nĩ ndĩrona nĩ kũndũ kwega arĩmi aitũ magũthoma. Augĩte thĩna mũnene ũkoretwo ũrĩ wagi wa irio mahinda-inĩ mothe kũrĩ arĩmi mathomithĩtio njĩra cia kũharĩrĩria na kũiga irio cia mahiũ. Kĩrĩa tũthondekete kana kĩrĩa tũkũrĩirie ng'ombe citũ, tuone ũrĩa tũngĩkĩ preserve, tũhote gũkĩiga kahinda haraihu, nĩgetha kahinda karĩa tũkoragwo tũtarĩ na mbura, na nĩ ta mĩeri 2 kana 3, irio ng'ombe citũ itikanae kũgĩa na thĩna wa irio. Mũikarĩri gĩtĩ wa ndĩri ya Vocational David Kanyoni nĩ atũngĩrĩtie monanio maya. Augĩte ndĩri ya Vocational nĩ thundũrĩte njĩra cia kuongerera umithio iria-inĩ rĩrĩa magũragĩra arĩmi. Arĩmi aitũ ona torĩa kwĩragwo atĩ biugaga mũndũ oraga nĩ kwaga ũmenyo. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩmi aitũ nĩ mathomithĩtio gĩthomo kĩa igũrũ mũno na kĩega. Na gĩthomo kĩu mathomete practically, tondũ kwĩna ng'ombe, kwĩna mbũri, kwĩna ngũkũ, kwĩna irio cia mĩthemba yothe cia ng'ombe, kwĩna macini ciothe cia gũthondeka irio cia ng'ombe. Na nĩkĩo na mũthenya wa ũmũthĩ hatũrũgamĩte twĩna andũ metagwo silage master, arĩa ndona mareka nĩ magic, it's a magic machine. Ireka maũndũ mega mũno ma kũpack irio cia ng'ombe. Tũgatwaraga mahuti maitũ hau nĩ kũhota gũtũpakĩra mahuti mau, no kiro ĩmwe ĩkahũthĩra ciringi ta 3. Ũguo mahuti mau warĩkia gũpakĩrwo, magekĩrwo na magatumwo wega makaigwo. Ng'ombe yaku no ĩrĩe nginya mwaka mũgima ũtegũtinda ũgĩthumbũka silage ĩrĩa ũrathondekerwo nĩ macini ĩno. Ũguo no njũrie thirikari ĩtĩkĩre gũtũrehere macini ta ici nyingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Vocational kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na rĩu aciari nĩ morĩtio kũruta na gũtara ciana ciao kũringana na mĩtugo na ũndũire wa Ũgĩkũyũ arĩ itemi rĩa gũtambia ũndũire ũyũ kũrĩ njiarwa na njiarwa. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ athuri a kĩama kuma Kanjuku mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, arĩa maugĩte arũme Gĩkũyũ-inĩ nĩ makoretwo marekereirie mwana wa kahĩĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria ciumĩri makĩria ma 30 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kanjuku. Athuri aya maugĩte imwana ici nĩ irĩkĩtie gũkinyũkia ikinya rĩa mwanya na motaro marĩa mahetwo nĩ mekũmateithĩrĩria gũikara mĩtũrĩre mĩega makĩria. Imwana ici iria irĩkĩtie kũrũga ngero ĩyo ya mũtũrĩre ciugĩte nĩ marĩkĩtie kũheo motaro ma kũmaguna na marĩa maugĩte nĩ mekũmateithia kwĩhanda wega makĩria mũtũrĩre-inĩ.
Tude ya muhuro MCA wa Kiganjo Julius Kahura ni araugire thirikari ni yambiririe guthondeka mieke ya mawira kuri aria mathomete kothi itiganite cia moko. Kuma 1971 hindi ya Kiganjo Vocational Training Center yahingurirwo umuthi niguo twagia na graduation ya mbere thiini wa cukuru uyu na ni ndakena muno ni tondu wa arutwo aria othe ma graduate na Juge Muhera nĩ kĩhĩngĩca riboti ino ayo reke tumũrike riboti ĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ. Mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ moritio gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria kothi cia moko arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na wagi wa mawĩra kuona mũndũ no ahote kwĩyandĩka. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 150 arĩa marĩkĩtie gũthomera kothi cia moko thukuru-inĩ wa Kiganjo Polytechnic mwena wa Gatundu ya mũhuro. Riboti icio na ingĩ nyingĩ gũciamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtwarĩ witũ na njĩra ya ciĩko wa Ngũi wa Mwangi. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege, Tidia Ithayo.